mbere kurera tafarira ya Inoro rushine na nĩ gakinya kahinda kega karia tukoragwo tugikurehera ageni aria tukoragwo utwetetie tukurehera guku thĩinĩ wa studio nigetha matarĩrie maundu mwanya mwanya na turathie imwe kwa imwe nginya kuu county ya Kiambu rugano rũu gathani wa Njehia akorwo tutarĩria na munya wa ira governor wa Kiambu nĩ aratarĩirie makinya maria kana uria thirikari yake ikite kuma rĩrĩa yaingĩrire ũtongoria-inĩ wa county ya Kiambu na tondu haha nĩ ngũkĩmũra ndarorera rugano rũu na ndona maundu maria makinya maria mũgĩkinyũkĩtie kũrĩa Kiambu na nĩ tondu wa Kiambu umenye yanageria kayo ndĩrageria kwanĩria kayo rĩ ndikoyo tarĩ kuga atĩ nĩ kwendos blindos nĩ kuga atĩ mũndũ kũu nĩ kuo gwitũ na no nyende mũndũ ajagĩrĩria kwao nĩ ndona maundu maingĩ mũno na he hĩndĩ ndĩronire Jeff Koinange nĩ wa gũkũ rĩu ũcio nĩ wa Citizen agĩka interview agĩka William Gitau wa Gabogo interview na kĩũria kĩna nĩ ngwenda gĩtarĩrie na gĩkũyũ atĩrĩrĩ kai Kabogo arĩ ũyũ atĩ no nginya arũme na manyitane nĩgetha mahũrane nake rĩu Kabogo nĩ gĩthingithia Kabogo nĩ gĩthingithia kĩa wĩra na rĩu andũ acio manyitanĩte ti tondũ mena ũndũ menaguo kũrehe Kiambu nĩ tondũ marenda itĩ atĩ ũtiganu wa andũ acio na NASA ĩno national ĩtongoretio nĩ Raila tondũ wa mathikĩrĩria maraiga nĩ arenda gũtuĩka gavana nĩ gũtuĩka deputy nĩ gũtuĩka chief minister gĩtĩ gũtarĩ nginya thĩinĩ wa watho koguo ti andũ mena wonekio no ũmwe wa kuga ũrĩa marenda gwĩka wendi wao nĩ kweheria Kabogo their objective nĩ kweheria Kabogo hatirĩ ũndũ ũngĩ mweheria Kabogo mwĩke atĩ matirĩ maramenya matirĩ na mũbango no wĩna nĩ ndĩraigua rũciũ ũkarugũria kĩoneki gĩaku gwĩ Kiambu kĩoneki gĩakwa ta gũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũhotete gwĩka thĩinĩ wa mĩaka 3 na nuthu nĩguo tũkiuĩre mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩtie na tũkiuge matanya marĩa twĩnamo ma mĩaka ĩrĩa ĩroka tondu bila shaka nĩ njũĩ nĩ tũgũthurwo rĩngĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa tũrutĩte kĩrĩa kĩa mũcere mũndũ wa njĩra atĩrĩrĩ atĩ harĩa Thika town ũkĩingĩra Thika rĩ he gataca kagĩte andũ mũno handũ hau nĩ Blue Post mwena ũrĩa wa kuma Murang'a na ndaraca ĩyo rĩu nĩ ndaraca tũraheanire tender wiki ĩno ĩrathirire nĩ kwambĩrĩria gwakwo no ũrĩa wa magegania mũno nĩ atĩ ndaraca ĩyo ndĩrakwo nĩ thirikari iki tũrakana ahũria biacara a Thika arĩa marutĩte mirioni 40 na kĩndũ na 8 magekĩra thirikari-inĩ na ithuĩ tũkaruta 48 tũgekĩra ĩkũhũthĩra mirioni 90 ĩkũhũthĩra mirioni 90 na kĩndũ na ũguo nĩ kuga andũ a Kiambu nĩ monete thirikari ya wĩra ũrĩa ĩraruta nginya magakinya handũ ha kũhe thirikari mbeca magacea na thirikari na nĩkĩo tũraiga nĩ tũkũnĩndĩ gũpendekeza gũtwara mswada kũrĩa bunge nene watho ũhĩtũkio atĩ aruti a biacara kana aikari a Kenya mangĩhũthĩra mbeca ciao na infrastructure barabara cia public na maũndũ ta mau makahota gwĩtĩkĩrio ĩyo ĩtuĩke nĩ expenditure thĩinĩ wa income tax kana manyihanyihirio igoti ti kũnyihirio igoti expenditure iria ciĩtĩkĩrĩtio allowable expenditure iria ciĩtĩkĩrĩtio thĩinĩ wa income tax metĩkĩrio gwĩkĩra expenditure ĩyo hau nĩguo magatiga kũhũthĩra mbeca ciao o ũguo nĩguo mbeca igacoka kũrĩa ironganĩrio thengi mũno kĩndũ mũtigana Kamau akanyathei mabe mũruge icio cia teti asante kabisa haya good getheka muno mwiroreri wa Inoro TV we uri thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya we uri kũrĩa kaunti ya Kiambu ona we uri nja wa Kenya tondũ Inoro TV tukoragwo tũrĩ international Nĩrĩa kinya ithaa rĩa ndereti ya kĩũteti ithaa rĩrĩa tũgũcaragĩria ageni mwanya mwanya marĩ na ũgĩ ngũrani magoka gũtũteithĩrĩria gũtaũkĩrwo maũndũ ta ũrĩa mahana tũgĩcaria kĩhonia kĩa mathĩna maingĩ marĩa tũkoragwo twĩ namo na ndiĩtiga gũkwĩra atĩ gũtirĩ mũciĩ gũtirĩ itũra gũtirĩ county ona gũtirĩ bũrũri thĩinĩ wa thĩ ũtarĩ mathĩna maguo no kĩhonia kĩa mathĩna macio nĩ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ nakĩo nĩ ithuĩ tũĩ kĩhonia gĩa thĩna ũrĩa twĩ naguo niki kana nikireko Thengio muno rucini rwa muthi ndina governor wa county ya Kiambu tondu ndenda tumurike maundu matiganite megie ukoria wa county ya Kiambu ukoria ndurehagwo ni muteti ukoria urehagwo ni mutongoria na nikio ndereti itu muthenya wa muthi ni utongoria wa county ya Kiambu Kiambu niku tokorori ha mundu toe ati Kiambu ikoragwo na matura 12 mabunge na ni Morari Kikuyu Kuduge Tori Muru, Kafete, Kiaba, Githunguri, Kiambu, Gatodo South na Gatodo North, Juja, Ruiru na Thika. Rĩrĩ tuo ya kura Kiambu andũ nĩ maroire kura kwa ũingĩ mũno tondũ Kiambu kwĩna makĩria ma aikia a kura milioni 1 na 200,000. Acio nĩ andũ aingĩ, acio ti andũ a gũthakĩrwo
acio nĩ andũ magatu itua rĩa bata mũno hĩndĩ ya ithurano nene cia mweri wa kanana. Andũ acio othe hamwe na angĩ aingĩ nginya na ciana ciao, mũtongoria wao nĩ Governor William Kabogo, na thengi muno kuri Governor nĩ kũmũhũrĩra thimũ na ihenya na agetĩkĩra nginya gwĩkinyia na nĩ akinyĩte thĩinĩ wa studio cia Inooro TV. Governor William Kabogo, geithĩka na karibu sana kwa Inooro. Mũno ngado nĩguo ndakena nĩ gũkuona na nĩ mũragĩcereirwo nĩ president kũrĩa mwena wa Rwaka na matũra mangĩ ma Kiambu. Icera rĩu ũrarĩrĩa wale na president iyo na andũ nĩ maimirire wega mũno nĩguo makĩnyita president wa ogeni rĩu ningĩ president okaga gũgĩcera kuona kũrĩkia thabarĩ ĩrĩa arĩ nayo tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩga ndakinyire mwena wa Rwaka na Wangigĩ na Gĩkũyũ na Ndagũrĩti na andũ nĩ maraimirire mũno na maretĩkĩra atĩ nĩ makoimĩra mweri 8 nĩguo koguo ndeto iria irakorwo ikiario atĩ andũ marĩkia nomination matikoimĩra ũcio ti ũhoro wa ma. Andũ a Kiambu nĩ magaikia kura na ndĩnama gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene 98% nĩ tũgaikia kura mweri 8 tondũ nĩ kũratuĩkaga atĩ kwĩna apathĩ anga yuthi anga kĩ andũ nĩ megũtigĩra gwathi gũikia kura. Nĩkĩ kĩratũma ũkorwo na ũmĩrĩru wa atĩ andũ nĩ makoimĩra na maikia ũcio wĩho tondũ rĩrĩ korwo andũ matigaikia kura matingĩroire ndũgĩthiĩ kwara raini mũthenya mũgima wetereire kuoya kura ũthiĩ hihi thikũ igĩrĩ tondũ nĩ ũrerwo kura yaku nĩ kwenda gũcenjio nĩ kwenda gũthiĩ sub county headquarter ũcoke ũtuĩke woya tu ũkorwo wĩnayo nĩguo na gũtikĩrĩ mũndũ ũrakĩheo kĩndũ kana kuorio onania kura yaku nĩguo ũmenywo kana nĩ ũgũteithĩka kana ndũgũteithĩka. Ũguo andũ a Kiambu nĩ moĩ kĩrĩa metereire thĩinĩ wa thirikari ya Jubilee na nĩ moĩ tamu ya kerĩ ya mũgathe Uhuru Kenyatta maũndũ marĩa mothe tũtanyĩte thirikari nĩ ĩgatwĩkĩra nĩ ma nĩ ĩgatwĩkĩra. Good ndĩgwa ũguo ndĩnja nĩguo ndĩmenya ũrĩa tũikarĩte. Ndaigua wacokeria Njoroge wagĩthĩnjia kũria atĩrĩrĩ andũ manyitana meherie Governor Kabogo andũ aingĩ ũguo. Ndaigua wamwĩra atĩrĩrĩ tondũ Kabogo nĩ gĩthingithia kĩa wĩra nĩ wĩra ũrĩkũ rĩu ũngĩrora Kiambu rĩ maũndũ marĩa twĩkĩte rĩ ona tũngĩambĩrĩria kũmaria haha mathaa merĩ matatũ timaiganu twĩna programs kana projects twĩkĩte 1,800 me kĩndũ ciumĩte thibitarĩ igathiĩ barabara igathiĩ ũhoro wa maĩ ũhoro wa ngirigaca ũhoro wa ũrĩa anake mangĩheo mbeca cia biacara ũrĩa twandĩkithĩtie andũ aingĩ thĩinĩ wa mũbango ũcio wa biacara fund tũgathiĩ nginya gũkinya rĩu kũheana mbeca icio na mobile applications cia kũgũra na thimũ. Maũndũ marĩa twĩkĩte nĩ maingĩ mũno na andũ nĩ makoretwo magĩritũka mũno mona mtandao wa maũndũ marĩa twĩkĩte tondũ in the last 2 weeks gũkoretwo tũgĩkĩra maũndũ marĩa twĩkĩte andũ makoria na maũndũ maya mekirwo rĩ tondũ ithuĩ mũtugo witũ ta thirikari wa mbere ndambire ku advertise positions cia ministers nĩ ndiahire ministers positions andũ arĩa twahũrire campaign nao na tukiuga atĩ rĩu nĩ wĩra ti ũhoro wa campaign wathira rĩu nĩ kũrutĩra mũingĩ wĩra na tutihotete gũkorwo tũkĩadvertise atĩ tweka twekĩra borehole ĩmwe ta Gĩthũrai ũgathiĩ gwĩkĩra advert ya milioni 1 kwĩra Kenyans arĩa marekĩrwo borehole nĩ moĩ. Koguo nĩ gũkoretwo andũ magĩciria gũtirĩ wĩra mũingĩ ũrutĩtwo no kaigua atĩ makĩambĩrĩria kwaria nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutĩtwo rĩu twĩkĩrĩte wĩra ũrĩa ũrutĩtwo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nginya andũ makamaka. Ũngĩrora thibitarĩ citũ ndigwĩciria he thibitarĩ ikũrĩte na rĩti nene ta iria twĩnacio gũkũ. Ũngĩthiĩ Kiambu hospital ũmũthĩ na ũthiĩ Aga Khan hatirĩ ũtiganu no wĩingĩ wa andũ tondũ tũtirakĩrĩhia thibitarĩ. Ũngĩkora rĩrĩa Nairobi kũrarĩ na strike ithuĩ tũtarĩ na strike tũrathondekaga andũ nginya a Nairobi. Kiambu thibitarĩ tũrona andũ 1,400 average thĩinĩ wa mũthenya na kuma andũ acio 1,400 andũ 900 me kĩndũ cia Kiambu nĩ gũkamoka nĩ hospital ya Thika taguo gũkora andũ nĩ a Murang'a nĩ a Machakos ambulances iroko ikĩingĩraga kuma na nĩ kuga iroka tondũ kwĩna ũrigitĩri ũrathiĩ na mbere. Maũndũ mau mothe dialysis maũndũ megiĩ CT scan maũndũ megiĩ x-ray maũndũ mau mothe thibitarĩ citũ ciothe level 4 ona rĩu nĩ tũraka thibitarĩ ingĩ 4 ĩmwe Kĩrenga tondũ nĩ gatagatĩ ka Naivasha na Nairobi hatirĩ thibitarĩ tiga Kijabi Mission na tũraka thibitarĩ Kĩrenga 300 amini 250 ngoroba 3 70% complete thibitarĩ otayo Tigoni kũrĩa atumia na athuri makoretwo magĩcea wodi
nayo 70% complete dibitari jaro wagige dibitari jaro rogoto de kanetule keti dibitari ya gorobaida da ya milioni magana manane reproductive health unit ya tumia na ciana ira turaho mugade president yego tuhigurira mwisho wa mweri ugo ni wiro yaturutira iyo ni sector emwe wa sector ya agriculture ne tote to kuhe arimi adeire ari idea pasteurizers na coolers iria reko imasiriki 28 gati siriki 42 kuri aria mahotete gukoro makinywo ne facilities icio kuongerera urimi wa thamaki turari na symposium ya mbere Eastern Central Southern Sahara ya mbere sponsor ne county ya Kiambu kore JKUAT iria rarehete mabururi mothe ma East Africa guthoma horo wigie urimi wa thamaki undu wigie biashara fund netuhete anake na iritu mbeca nyingi muno milioni hakuhi magana mere ma 70 cimoko-ini mao no ngirora tadu vile tugurite ne nduthi nyingi muno ongerora maundu maria twikite ta magukuria thungura riu itondu twina thoko ya thungura maundu megie greenhouse farming niguo andu magatiga guthecerera mbembe tiri-ini na gweterera mbura maundu maria twikite ni maingi muno na mau nimo maundu maria turoiga nitukunide guthie na mbere niguo thibitari ta icio irike barabara tuthondekete kilomita 1,800 na cia gravel tuthondeka barabara kilomita 100 ya 30 cia rami tariu barabara ya kuma Duberi guthie Githunguri ikiritwo rami ni county government of Kiambu no tondu ithuĩ tũtiekerire rami tũgĩcoka tũkĩambĩrĩria kũgũra page ngima ya nation milioni 1 o mũthenya ĩkuonania barabara turaka tuoete mbeca icio handũ ha kuadvertise tukaika maũndũ marĩa haya mwana ũyũ wa rĩrĩ tondũ Kiambu ĩkĩrĩ nene mwana ũyũ wa Kabete na Kikuyu rĩ to spread maundu ma maendeleo equitably thĩinĩ wa county yothe gũtirĩ taũni itũ ona ĩmwe satellite ĩtagũkorwo ĩnjĩkĩre rami Kikuyu nĩ gwĩkĩra rami Kabete nĩguo nĩ hĩndĩ kũrambĩrĩria Limuru already it's ongoing barabara ĩrĩa yumĩte Ndĩri kwambata rĩu gũthiĩ taũni ĩna rami nĩ tũrathondeka iwanja ciothe cia mũbira na tũrahope by the end of this coming week nĩ tũgũkorwo twĩkĩrĩte carpet kĩwanja kĩa Ruiru tũgekĩra kĩwanja kĩmwe Juja na tũgekĩra kĩwanja kĩmwe Kikuyu ucio nĩ ũndũ wĩgiĩ iharo cia mĩbira ũndũ wĩgiĩ mathibitari nĩ spread the whole county twĩna thibitari 47 new dispensaries refurbished completely 22 new mother care containerized dispensaries nĩ to separate atumia na ciana thĩinĩ nĩ ũndũ wa kũgania mĩrimũ thĩinĩ wa thibitari wĩra nĩ mũrute no ti mũrĩku wĩra mũingĩ nĩ mũrute mũrĩku no mĩbango ya thirikari ndĩthiraga nĩ mĩbango ĩgũthiĩ na mbere mĩaka 15 nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũkoragwo ngoro-inĩ ya Governor William Kabogo wendaga kuona atĩ nĩ wahingĩria andũ a Kiambu ũndũ ũrĩa mũnene mũno na to Kiambu nĩ Kenya ng'ima nĩ ũndũ wĩgiĩ wagi wa wĩra tondu bururi gukuria bururi ti gukuria mabara na gukuria mai na gukuria matawa ni gukuria mundu na angikorwo mundu ni athire agithoma tukira ciana ithome na ikihituka na ikiaga mawira cituraga street ini bururi ndukorwo gikucio ni ugwati na nikio turekira emphasis ya ati tungihota kuhe andu aya access to you know credit maroni nĩ mekuhota kwĩyandĩka no ngirora aingĩ arĩa tũhete biashara fund nĩ ukora mũndũ akuire 100 na rĩu ena aruti a wĩra 300 nĩ ukora mũndũ nĩ agũrire nduthi aracaria yake ĩrĩa mũrũ wa nyina ũkũria wa bũrũri nĩ ũkũria wa mũndũ na nĩkĩo tũrekĩra emphasis tũkoiga biashara fund ĩyo ikinyete hau ikinyete rĩu tondũ nĩ tũ stabilize revenue collection itũ twandabũrire revenue kuma 1.1 billion mwaka wa mbere to 2.5 billion mwaka ũyũ ũrathirire ũguo nĩ kuga twĩna stability rĩu ya kuga ona tũngĩthiĩ gũkomba mbeca nĩ tũkũhota gũthondeka bara nĩ tũkũhota kuongerera kĩgĩna kĩu kĩanake na tivi tũraheana mbeca tondũ ithuĩ tũtirĩ bengi ithuĩ nĩ kũ-guarantee bengi tũgekĩra mbeca bengi ĩgathiĩ na mbere na gũkombanĩra na ũngĩrora rate ya return ya mbeca ici tũheanĩte the return to repayment is 93% higher than this bank. Nĩ ũndũ ũrĩkũ kũrakaragia mũno wĩ ta governor wa county ya Kiambu hakinya na maũndũ ma ũteti na ũtongoria? One nĩ gũkoragwo na bureaucracy nene mũno thĩinĩ wa thirikari. Andũ nĩ mamenyerire shortcuts, nĩ mamenyerire njĩra cia mũkato ciana ihenya. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ngoro-inĩ yakwa ũndũ mũritũ mũno wa kuona ta rĩu nĩ njĩra kwenda kũgũra generator ũgakora generator tũtirĩ na generator thĩinĩ wa headquarter ũgakora generator tũkĩgeria kũgũra ĩtindekanĩtwo ĩkagerio maũndũ mothe karehwo mirioni 6
ngakuria generator na million that no ngithi gucaka katapira da kura generator ni ya 1.9 million leo gakiri wo gatagati ni ka niki kige tumo ndo tocio woneke leo gicoka kweria kugura leo generator 1.9 ni ndo wa bureaucracy na ndo megi PPOA ndo githie direct sourcing leo turaposi ro guthie kumigura uria guhathie guthie etondo ne tuguthira million ithatha tukugura generator ya million na ile hali generator ya million inya iraurira gukuguo kina gatagati ni mihuko-ini ya bureaucracy ni kurakaragia muno na officers no ni twahotire mwaka-ini wa mbere kuhota kuhinga marima mothe ma kuria mbeca cia thirikari ciuragera na muno ni undu wa ku digitize nikio twahotire ku multiply revenue itu makiria ma maita meri ne turahope riu tondu ni twathondekire special plan ya kuonania uria ukuria kana planning ya county iguthi na gutire county igi ithondekete special plan thini wa miaka 3 riu ni tu revenue base ito ya rates iria cia manyumba ni hakuhe bilioni 8 uguo ni takuga in the next 2 years to streamline revenue collection ya rates ni tukuhota gwaka mabarabara maingi makiria ni tukuhota kuhe andu othe mai ne turatanya ati mwaka uyu niguo wa muthia kundu gugitwo national na ndeya kuheo irio cia kuria tondu turamahe mai ma kunywa na ne turamahe mai ma kuria United for Kiambu umeonaga atia na ikuragia ki ndio yo ni gikundi kiho kia andu manyitanite manyitanasa ya Kiambu manyitanite niguo maruta kabogo dikometa nasa tondu ndoge akometa uguo tondu ndere no tiganu andu acio agenda matire agenda yao ni kweheria kabogo matire no ndugi beheria kabogo meke atia waigua uria mareka ri ni kugayana ite ati we ugakorwo wi governor we ugakorwo wi deputy we ugakorwo wi chief minister gite gutari ugakorwo wi minister wa lands no rahe minister wa lands ri ndararirikana nginya kiria kiratumire atike kurugama governor ri ni kwaga degree ona minister wa county ni require degree. I want to inform him ni bombo atige gute mevu yake na nogo buya shezura odowegi utongoria no wadi ati muthe turari horo utongoria tibeti utiganu wa mutongoria na muteti ashiragia horo wa githurano hindi ciothe na nikio kuona ni mwaka wakwa wa mbere na wa keri na wa gatatu ndieshiragia ona hanini odowegi githurano ndieshiragia horo wa rucio Kiambu igakorwo hana atia na ni undu wakwa gwiciria horo wa githurano ri gwikorwo ri wona ni ndira ikuruka the popularity ugikora last year mweri wa 8 ni gwekirwo poll ira yaheire 22% na kehe mundu wito Ferdinand 49% akimithirũkia bururi mugima mtandao kila mahali uria riu iguru no ria kuhotete ni ndiaritie no gucoka ndacokire kiwanja ngiuga ria ngangaruta wira njoke ndigikorwo ndiri handu ndi ndigitukania riu wira na gukiuga uria turekana nikio rona andu othe gutire mundu taramenya riu uria Kiambu ihana ungithie thibitari ni ukuigwa andu makiaria ungithie icagi-ini ni ukuigwa horo wa mabara ungithie kuria guothe county rabutira wira ni ukuona andu ni maramenya riu Paul ni yagikirwo no kambuni yo ringi lewe rango da 46 era muhe 33 ararugara ira nyingi tinjaga how to hare hakera go it is not good when it doesn't favor you atire governor kafo leo adwasi leo to para horo wao etondo hatire bata gukorwo tukari horo wa mugano mugano no mathimo kemoige maya nimo maundu maria ithuĩ koni ithuĩ twari thirikari-inĩ ma nimo maundu maria tungĩekire hatirĩ ũndũ ũmwe mangĩkorwo tũkamba gwatekĩte ona ithuĩ tũtuĩkĩte kĩonereria gĩa kaunti nyingĩ gũka gũthoma kũrĩ ithuĩ nĩ tũholdĩte positions number 1 in various fields ya revenue enhancement ya ũndũ wĩgiĩ all inclusiveness ya gũkorwo atĩ to kabira ĩmwe ĩrarani county uhoro wĩgiĩ ngirigaca uhoro wĩgiĩ herothi atĩ ũngĩrora Kiambu ĩra oscillate between na mbembe na namba 5 thĩinĩ wa ũrĩa maũndũ mau mekĩte ũngĩrora andũ arĩa maraheo mbia kũringana na mtandao wa ira kaunti 19 Kiambu nĩ namba 12 haya na wamaitho twaruthio miru governor ri tutigetie thiko cigana kendo thiko 14 kiama kenyu kia Jubilee muri nominations tutanaririria muno horo wa nominations tabe turatiriri ni he mundu muri uthu nake hari acio maracaria gite kiria wikarire kia governor
neguko depend kugodho ni kugatea todo angekorwo utho ne kugea na irumire ni ndiendete irumi no andu acio ni mari irumi nyingi muno na ni ukuigwa mundu akiaririga ni ndirumanaga no akicoka kurikia sentence iyo ni irumi theri korwo twahura siasa hata irumi tuhure siasa cia sera ni ndoka ari ngeka una nona uri otekitwo ni ngania no wega gukorwo tukiheana gitio ta tongoria no ni gukora hatiri gitio ria mundu arugamire ko ngania kaga wira wa ngania ni una ngania ni ekire na ile hali ndari na wire nakuo wa kugangania ni ekire no guthi kurogota matohoho na kurehera muingi no andu ni mamenyire tondu riri giki ni githurano gya kwa gya gatano gya kaigana ya gatano andu makiharagia tu makiaria ni ndico wambiririe maundu maya makwaria maundu matari na kuria mari gihituka 207 juma 21000 ngege 32000 gwituka ni ndahoto gigotine gicokia githurano 2010 by election giroga with landslide 45,000 against 15 2013 omena rugano ruria gihituka ona giki ya 2017 mario na rugano bado mimi nitapenda haya rure kaitoke hari kiuria kire goda ukoria tondu ni kuroneka nominations ni kurehe rugari muingi muno na gukonekana matura ma Jubilee Kiambu na itora ria Jubilee akodiraiti ya 99% ukwira andu atia iguru rigie kuregera ni andu ni pata wa thayo hindi nominations nawe mwenyewe ni ukuga kingine ni pact to keep peace na ni ukomenya ni twekete maundu maiganona ta kiama ni twacagurire atongoria aria mekurugamira interim officials gutiagire geha me maundu maingi thini wa chaguzi ucio na turacokire turacagura election board gutina giondo inandu makarigo ikaikabogwe mwena uriku kaikabogwa rekatia no gukira na kubanga to nginya ukorwo wi haya front line ugithie bara no ukorwo ugitukania maundu maku na haha engine room haha behind the scenes niguo uregera andu no tugie na thayo githurano giokaga every 5 years giokana gigathie no turirikanaga twithu turirikanaga twikabira o riria kwena githurano ni ngera andu a Kiambu mweri 21 umirai ndi murugamira inine muhure kura ya nomination niguo mucagure mundu ria mukwenda na mundu ria bacio megucagura I have no doubt nigukwira riu na ningacoka mweri 22 ni Kabogo megucagura nike kege tomado todo Kabogo ni rutite wira ni marona ndena kioneki gya gutwara Kiambu na mbere kwina mwihoko thini wa leadership yakwa maundu maria twikite na tugakinyia hauri ni maundu maria andu a Kiambu matangenda matigithukio ati moke mambiririe kwamba kiondo ringi kiondo ni kiambirwo na gigukira kwambiriria thirikari mundu gucoka nau wari wira muritu muno ni kuri thirikari nginyagia riu 47 government imwe itari irarugama na maguru meri imwe itari ona itimenyaga uria miswada ithondekagwo thini wa bunge kuhitukia watho na ithuĩ twakirire kuu tene na tugithondeka thirikari irugamite kamili ona ningi korwo itari ho wiki ngima thirikari ni rauta wira tondu ena andu aria makuhuraga maugaga wira ni murute matirigo ti murute no ndorutitwo kuringana na uria mangienda ukorwo rutitwo kuhinda riria ukoretwo wi governor wa mbere wa county ya Kiambu ihinda ria miaka 4 wira ni murute yes no ti muithirano proiga tirere mundu gutwo Kamau governor expectations ya muingi wa Kenya na devolution niyo iguru muno ti bururi ungi turagurire turagia na bururi utarariho atire ubara ni hindi cia thuka tondu turagurire bururi no ria tuturaga nakuo bara icio itiri cia kuma independent imwe takura rari kianda gukire gwa kubara riu ni kundu kuhurirwo mahiga gwekirwo moramu ati gutiri murimi uraremirwo no gutwara indo ciake thoko ni undu wa hindi ya mbura tibara ni thuku no expectations icio ri taithu twina kilomita hakuhi 900 cia barabara cia tiri tuthondekete 1,800 thini wa miaka igana 3 uguo ni kuga thini wa miaka igi 6 tungithie na ritio gutigakorwo he andu he bara itarahudika riu tukinyete ha gwika annuity program ya guthondeka bara cia rami kilomita 250 in the next 14 months tondu no tuhote kwira andu ta China apply muheo bara turihe na miaka 10 tondu twina uhoti wa kuhota kuriha na mbeca iria turaroga niguo thini wa ndumiriri yaku muthenya wira kuri mbunge ya county ya Kiambu ni urariri horo wa mishara ukorwo eri kingi shakinene hari ukuria wa county ya Kiambu muno tondu riri mundu toka mauthirora itura ria jimba ya eno ito ya Kiambu ora Nairobi na ora Mombasa na ora Nakuru na Githumo centers icio ni ndu wa wingi wa nduri ni kugukoretwo kwina aruti a wira aria ike muno
taro ge compare misara ya county ta ya Turukana ogukora county ya Turukana misara ya ne under 1 billion no woka kureithie misara itu na ONM itu ne rakinya bilioni hakuhe 5.5 koguo thine wa bilioni 8.5 vile tuhetwo ne national shared revenue le bilioni 5.5 irathi misara ugakora ri wona kuhota gukinyia 30-70 ratio ira etekeretwo twagere no gukorwo na minimum ne 70% ne 30% development 70% recurrent mukinyia hau ne strain na muno last year ne twahotire kuhura 28.5% development na icio ige recurrent mwaka uyu turahope ne tukwata gukinya hau na umenye tuhotete kungania revenue itu na tukeheria hawkers fees matirihaga ni mo tukahota kuwithia magoti maria matumaga andu manegena na magoti mau matiari iguru kama tondu nitwenda gwikira magoti iguru ni tondu tuwaire mithuvali tofauti ugakora muthuvali wa ruiru ni undu wa gukorwo ugicenjia rates ya o mwaka rates ya ciari iguru gukira Talimuru kuria itari ciambatira kuruta thiko gakora cie gatagati riu ku harmonize ku balance it on the county government ne mwere utimithuvali ucio niguo wira uria watumaga indo cioneka kumwe cina iguru na kumwe gwithi a good example ungirora thoko ta ya Gatundu ndiria hatari thoko andu maikaraga maratathi-ini ma Nairobi ri kanjo yarihagia ciringi 50 o muthenya county government irihagia ciringi 20 no ukiuga hau nehe mbeca ciongereirwo hatire no expectation cito tamu wa Kenya iguru muno na devolution maundu maria mekitwo na miaka 3 matieketwo na miaka 50 tiburi ugi turagire na no ria regi muno governor ndenda tuhumuke no mbere yori dikana ni uyi kuradu makwendete muno mundu angekwenda akuaga nawe ala maigaga roho dam at the same time kuradu magwitigirite muno maigu akafogo makainaina yes ogiba ate in equal proportions gekuyo ni kuga urorete miena yeri hena aria mena right ya kunyenda muno ni undu wa hihi maundu maria ndireka na kuona decisiveness and my forthright force ya gwikama uru watu itwa ni watu datu itwa ni datu no dia na hinya waku wothe na hinya wothe na likedroiga ni githingithia kya wira tugenyi tondu ta cabinet tuhitukie hatire gucoka na thutha ni ugwikora kwina ngihi magakiwa mundu uyu anga ni muturiku muno mundu uyu anga ni ena force nene muno ena arrogance maga translate forthrightness hiyo igatuika tari arrogant ni ndire arrogant ni ngoragwo na time yakwa ona ya gukena ni socially no kwi maundu matendaga itheru ukuria wa bururi ndukunidi itheru ukuria wa kunyitirira ruriri rwitu ndukunidi itheru kwi maundu twikaga ukamenya anga hau ni ndekire tarau maundu maingi tugigakinya kuoya thamaki kwi maundu maingi no twekire matangekirwo ni mundu ordinary uguo ni kuga andu mena right yao gukorwo makinyenda ange mena right yao gukorwo makinjetigira no hatire bata wa kunjetigira thini wa county governor ndarutaga wira ika ni akoragwo na andu angi metagwo MCS mathuragwo ni muingi governor ni akoragwo na mundu etagwo senator uri okoragwo ari maitho ma county kurora uri nyu mureta thirikari murakuthira mbeca cia muingi no gukire ambunge ona korwo acio mari thini wa bunge ya bururi ugiuga tegoro regi tongoria ari ange wa mathuriro ni muingi wa Kiambu ende thurano cia mundu akoragwo wetini agakeki gake mundu akoragwo ekinyi wa kingdom karia ari ni ugukora o mundu ekinyerie thini wa wira wake taru undu wegi MCAs tukingira uguo ri tondu thirikari yari njeru gutire mundu wamenyaga uhoro wa MCAs ugakorwo hana atia kana wa senator kana governor ona andu matengagirira itogeciria senator nikio gitekeria kina power riu ni urona riu macokete ninge mwena uyu gitekeria governor nikio kire ndu ni masenator ni ndamenya akia governor nikio kimbe andu aingi uhoro ndwari mugerie MCAs nao matiamenyaga exactly wira wao hana atia na limits cia wikinyete ku riu ugakora mwaka witu wa mbere wari wa thina mutheri
wa kugeria kurigo thini gatagatĩ gaitũ nao no uragera ha ngina tukigĩa na senate ya gũtuĩka rĩu no turute wĩra hamwe na tukĩambĩrĩria wĩra thutha wa mĩeri 6-7 nĩ twakorirwo tũgĩcetwo na nĩ ũkuona kũrĩ andũ matarĩ macetwo nginya rĩu matũraga mbere ehe nĩ tũkweheria gavana ehe nĩ tũgwĩka ona nĩ ndarĩ na kamswada ga kũnjeheria na gũtuĩka gatiagĩkinyire andũ 10 ya gũtwara harĩa mbere no gũtirĩ mageria maya mothe tũrathiĩ through nĩmo mabũrũri mothe ta America ĩrĩa ĩna mĩaka 200 mekĩndũ na devolution we are only 3 years 3.5 towards 4 andũ nĩ wega magĩe na ũkirĩrĩria na kwenda kũmenya atĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ na twĩ handũ bũrũri ũyũ ũgathiĩ tũtikendia bũrũri ũyũ tũgũtũra naguo na ithuĩ tũtigũtũra ona niĩ ngĩheo tamu igĩrĩ ndigatuĩka gavana tamu ya gatatũ nĩ tamu igĩrĩ tondũ na nĩguo thugĩte tũtanahoya ũcio nĩguo wa senate ndona mũthĩ senate ikiuga nĩ gũthiĩ igoti-inĩ tondũ bunge nĩ ĩrahĩtũkirie unilaterally matego consider input ya senate undu wigie allocation of county allocation of funds bill mbeca citũ riu haha niho tukumenya kana ni makoragwo magĩciria horo wa county senate tondu gũtuĩkaga senate nĩ protector ya devolution riu turenda kumenya kana ni mekuhota kurugamia bunge nene gwika maundu mau mareka thegio tutanahumuka tondu tugicokereria ngorora ciuria iria mwiroreria tutumeire undu mwe na maoni manyu iria mutumite thiini wa Facebook gavana William Kabogo ndi rotari wabici ukoragwo guko nĩ hũra biacara nĩ nda wabici yakwa ya biacara no heke ngwĩra kora he wĩra mũritũ nĩ gũtukania wĩra ũyũ wa gavana na wĩra waku tondũ no nginya wĩra waku ũthiĩ thĩ kana wa kaunti ũthiĩ thĩ rĩu niĩ ingĩkwĩra rĩrĩa njĩrĩga wabici yakwa ndũngĩtĩkia ndĩna mĩaka ta ĩrĩ itarĩ ndakinya wabici yakwa although ona ĩkĩrĩ o digital nĩ tondũ tũtigĩte ciana nĩ ũndũ wa wĩra nĩguo no gutukania maundu mau ni undu we hinya muno no nginya ukorwo we really good in what you do. Thank you. Na njokageria mathani gatho tondu ndikihotete so far thengio kuda kahwa kau kauneka hwaga kuma kuria roiro kwanyu tugicokereria mwiroreri ni ngoria governor William Kabogo wa county ya Kiambu ciuria iria mumutumire undu mwe na maoni maria mutumite thina mbere na kwirorera Inoro TV ni ndareherwo gathubu ka nguku ya kienyeji na kena ga filifili ndo wa uthondeka mugambo